ikedia kwekuretwo ichojo gedo gamenyererwo na gareithio ni murithi mwega Yesu Kristo itago wakaridi wadeithi wakaresh na kiki geke jonjo na nikio doka nyodo wa kiki na keke rehoreria wethia haya na ni waigua ngirwo ne horeire ndihorire ati ni undu wa gukorwo ati ngoro yakwa ne horeru ndoka fagafagitio barabara yothe nginya ndakinya guku Muoroto FM na ndafagafagio ne andu karundo no ndarikia gwikukinya na ndafagafagio haria kimende haria ha mbembe haria andu maheagia mbembe makanengera aria angi mbembe to ne ngurengeretwo mbembe yohetwo wega no ndarikia kuhora mbembe yo ndakwana mucakwe mutheri ko ndo gofagafagio na njira nene muno tondu ngugite iyo niyo breakfast yakwa ya rucini na hende gugithio gwa ngari ni gukurite nie ngiriu ndaruma na ngari neyo muno ukurumaga u mundu wothe ukuonaga ngineyo mbembe kimende mundu akijaga atongitwo ni mbembe atongitwo ni mbembe sinagira hau fara ukaneo ndirica-ini ona ni guthece iniuru tondu negira ndatano ugo kora kunengera ugo kaigua mbembe ni guthecire gutu enge njuire-ini enge ngingo-ini enge ngira gutheca kanua ati ucamage riu ndauga atiriri ndikugura mbembe ri uguo muraningiriria ri ndikugura uria murendia ngura uria ndirenda mbembe rendio ciringi 30 mbembe ngima ni ciringi 30 Oge sama uthandure mbembe kuri muga reke ndore kana ina sukari ugathandura kamwe ni 35 waga kugura uko ukaneana king'ori riu ndiona ningere kabariri ukona kabogure utathendurite tondu wathendura nduguthendura kamwe ukagure ng'ori ndacoka ndamera atiri mbembe no ri muranyenderie to muranyenderie inyuothe ri nie ndikire mundu uci mandigiceirie uguo mbembe ciama ni ndamenyeka ni marakumenya ni maragwita yes Sema nigura mbembe. Sema nigura mbembe. Ndamwe nani ngura ndirenda. Muredia ate mbembe. Mbembe turendia ciringi 30. Tarehe yaku njigwe kana ni ngugura. Ndarutaga thanda ngaruma. Hiyo ndikwenda. Tarehe no ngi. Gathanda kamwe. Ngaruma. Da testa mbembe ta 10. Hendo ndia mnyane maranyumbikira kiihu. Nacoka ndo tondu gutestete muno chairman ri na ni guthii urathii ri weigira ngari no tunengere ciringi 35 taigira ngari naigira ngari ndamera nginya gute na ndiragura mbembe no nginya monde ici thano ciguru mauga ihikire he 30 ndaneana 30 ndo ya mbembe nimekuhete na kari ha iguru ati niguo ndikahore riu ndakinya thi hanini ndira unpack Zimekiera mwana unpack mbembe riku ndo ega ngudekera mahuti mayo ndane mbembe ndaihu igana guoko kwa njogu wa njoroge ndamenyita atia ndimitite hana guoko we egaturuma kiande njikarite thi mutoka-ini ne mbembe ndaihu haga turuma ningi ha kuguru-ini ha kero-ini ha oguo mbembe ndathingiraga ngithomithagia andu bata wa mbembe uria mbembe ikaga mwiri mbembe ni ithambagia higo nimagorire mbembe ukiria mbembe no uria ungiria mbera ni undu wa Nĩũndũ wa ngotho nĩteithagia na kĩ mbembe ya gũcina nĩ gĩthĩi nĩkoragwo ĩ gĩthĩi nĩ gĩthĩi kĩega mũno kĩanda na nĩ ĩrĩ ũrugarĩ no ũrĩa ũngĩrĩa ngima na mbembe ndo ũramĩrĩa ĩ full ndarũgama ndanjia kũmathomithia ũrĩa andũ mathomithagia amĩtĩ-inĩ ndamathomithia andũ ngari-inĩ ndamera ndacoka ndaikara thĩ wĩna mbembe yaku ndanpack ndakora nĩ mĩcakwe ĩrĩ mĩcakwe ĩrĩ rĩ ĩgaturumithanio na mũcumarĩ nĩkĩo ndakũrigagwo atĩrĩrĩ ya mwena ndaihu taguo ko gwa Kisija kana kwa Njogu wa Njoroge ndi ndo matia ndambura muno hana ta chairman mbembe bicio na itage ciwe na maigwa we muthomu na maigwa ninge ndi muthomu kinya bata wa mbembe bata wa mbembe kumba na ngariwa mĩcakwe ĩnyitithanĩtio ũhoro ũcio nĩ wa njonora mũno
Nada kwinduika wa kunyarirwo ngari nyima. Kema wona kereire. Ngwa mundu uga ona tirana kamanire. Tuthiete ngwa kamwambo na ha thutha matatu. No ngikiona. Ngwa na hara bera ya ndereba. No ngikiona. Agora mesa kwa ere siringira. Gathikia ringa kamwambo kauma tiraka. Kauma mweno kamwambo kauma na uko sideways. Tarora meaka. Nikarite tu hakuye gukinya. Yes dad. Na hoje ndo liganire. Ewa ninge mundu agweta. Netakihi. Ina corazón mi. Ndoka ngoro yethe muno. Leo koina magoro na ne made. Ngoro ne ina muno na ne made. No na ndi dacoka ndeka ithaburi. Ndona no kiherehere kiao. Yaku. Ni no kiherehere giako. Kira tuire nakio. Kira ndoire nakio. No kio giatuma ki. Gusamba rucini. Ngoro ngisamba rucini. Na ni Jumatatu. Ngeuria atiriri. Kungigakinya Friday gukorwo hana atia. Onya Mario. Tondu ningi nita kiundu kihoto ningi utuku ri. Utuku gatakati thaa kenda cia utuku. Ndarara ngicambio no atoro wa matha. Niki. Auma live. Niki. Nake agatoro. Hakiri ciake cia mwira atiriri. Watoro wa matha. Niki. Ndiye ni kwenda tuthie. No hakiri ciake ri. Toro thaa kenda cia utuku. Watoro arekanie na karangu riu niwe. Watoro arekanie na karangu ri. Au ageithie chairman. Akuruma. Gasa dranuma. Gosabia. Ni gutuma atumire njage toro tondu nyanjirie kuhurirwo thimu utuku. Okirwo. Watoro amatha. Ni arakugeithia. Ni amba mwene enda mwika korabo. Ucagure kana mwika korabo na mzima. Kana na watoro amatha. Ngora itage komete wega. Watoro na korabo. Watoro na kututhie korabo nake watoro amatha. Na ndora igoti ni agwetie milioni 3. No wenda. Atara mwega korabo nake ri. Agwetie milioni 3. Nyimbo milioni 3 ndingiona. Icio ni nyimbo nyingi muno. Nyimbo milioni 3. Mbeca milioni 3. Reke ndagura niona ingĩendio rĩ. Rĩu tiga indo. Nĩ ingĩendio rĩ. Niĩ ingĩendio tondu ta rĩu kwĩhere ndekĩtwo value warĩ. Indo ciaku kwĩhere ndekĩtwo rĩu indo ciakwa ciothe. Ona rĩu ndaugirwo gwatuĩkire atĩrĩ indo ciakwa hatirĩ ũndũ cireka. Cingĩgĩteithia. Niĩ mwenyewe rĩ. Niĩ mwenyewe. Eko valuation. Ngĩrwo muthungu wokĩte gũkũ. Etagwo Douglas Peanut. Douglas Peanut rĩ. Douglas Peanut. Nĩ indo cia ndoragĩte ndĩmateithĩtie. Airport ngamateithia ũguo. Indo cia kauru. Cikĩringa igĩbunjĩka ciothe na ndiendaga. Gwĩtuĩka no nginya rĩu ona rĩu njĩrwo ndĩ gwĩtuĩka ndangĩrĩha. Eko valuation. Mũthũngũ ũcio agĩka valuation. Kiuga indo ciake rĩ ũrĩa hana rĩ. Na atĩ nĩwe wĩ goro gũkĩra indo ciake rĩ. Valuation yake ndĩgĩkwo. Gĩkwo valuation ngĩrorwo matũ. Ngĩrorwo thithi. Ngĩrorwo iniũrũ. Igoro ĩ handũ. Magĩtara. Igego rĩ handũ. Magĩtara wega. Makorora guoko ũguo. Ciara. Makarora gĩciri ũguo. Nguo iria ndekĩrĩte. Variation yakwa yothe korwo nĩ nyendio rĩ. Nyendio rĩu hau naguo ndahana nginya nginya iratũ rĩ. Yokaga 4,000. Akĩra ndũngĩhotana na watoro. Ũtarĩte nginya higo. Higo wanangĩte. Higo? Ngoro? Ini atire. Ini nĩ wathĩire. Mahũri rĩ. Marora tondũ ndathimĩtwo rĩ. Kũratuĩka maninirwo nĩ kĩraikũ 1943. Mahũri. Atire.
ngende da game modu mugeke higo ne dagitari dikana shokere 1940 leu fara ishani no gwa okake Girinya leu omothi otuko na ndacoka da connected ya muthungu na bebe we adokera ni urona ni ate wiki ino yakwa ri ni ajia na manux undu ria we fatari ni mahoya no kuma tha ici mundu hari ari ahoere mundu wiki ino korwo njaga na ni mwenyewe ndihoera no mundu neremagwo ni kwihoera koguo no thaithe muthikiria witu athi na mbere kuhoera na kuria ngiumire wega kuria gwitu pasi korabo ya watoro ni ugwika korabo ya watoro wa matha ni ugwika korabo ya watoro wa matha riu no tugwika tondu ngwiciria ndekundihia watoro ndangejega watoro toria karago we karago aerihagio tondu ari na kiremba asa araugire ada milioni 3 atware ku riu milioni 3 ndaretagia ci mbeca ni mbeca no nga bibi na mburi imwe ri mburi imwe ya ngirinya ri mburi imwe ya ngirinya kana ya 3,000 ri mburi kuma guciarwo kwa mburi nginya gukua kwayo ikoragwo ireketie bibi milioni 9 ndagemwetia mbeca icio ciothe no my best no hari rungi ndaguthomithia kuma guciarwo kwa mburi nginya haria ikahurukira ikorwo kareketie bibi milioni 9 koguo akwenda milioni 3 ri iyo ni bibi cia kori na kori ni mbeca cigana kori ni ciringi 400 koguo ndangimwetia icio ciothe haya ndera we no andu athogono ikae mesa bai ona igua ngithinikana guku mathogono igwe safi na ngwitire kundie ndauma kuma weekend kuma itikana Friday ujatoka ndathia kanitha ira ndia nathi kundu ndinathie kundu kanitha tondu mundu ucio ni atuhingicire muno mwana ki ucio witagwo Njamba areka atia kamwana hau ka miaka 79 ani kijana ini atemekanire na murogi nako ni karogirwo oi karogwo ri na murogi ambite ukaroga na guthie ribathi andu ha guthie kathiete na mbere gacoka na thutha na gaithi kanitha ri wakagaruraga gathi na ribathi gathie nginya kanitha riu uguo no wenda kainuke ri nituge mwikiria nituge mwe haria rami-ini riu wenda kainuke kambate na thugunu ire ugakonia na Naivasha riu gakanjia guthi gacokete ribathi riu na gwe kundu kumwe kararemwo ni kuhingicania ongorwo renda kwao ri ongorwo renda gathie toro ri ina mucie gathie na kehuta na mucie karathio na ribathi ongorwo renda gathie toro riu no ambire ukarute nja niguo goke gathiete na ribathi gathiete toro na no nginya riri hakorwo hena mundu niguo atikaguthe mukindu he mundu urakira Soka right. Soka right. Gonya mwena waku wa ndereba. Yore okete. We soka mwena wa ikanga. Hani. Okare straight ukagonya na ha. Aya, gakuhiriria kire ari. Gakuhirio riri. Gwa. No ngiorika kona mundu ungi mbere urakira ni hau ugakoni uguo na guoko stop akarugamira hau gakero gwa riu gakagwo riri gagwa na ribathi riu gatugiite mu ni karogetwo muthenya ucio no horo ucio tukindia na murogi no hari indo iria kerirwo gatware gakiaga gutwara haya na ithuĩ tukihitia tutiakahoeire no ni twanjĩrĩirie kuhoya murogi agicoka okuo ringi arakarogithia riri kuria waru njethi na kuria waru ici njethi niko karia njaga na karia njaga na moko
na karito ga mugunda kagathi gakahuria gakoya waru gakaria gakahurahuria gakoya waru gakaria kahura gakoya waru gakaria niguo karakararogirwo guthukio riu kuma Friday niguo kanjiriirie na ni ngimya na kagirwo kuria waru thiku 7 sokera wiki ngima kena wiki ngima nona karikia kuria waru thiku 7 oro ucio ni wathira sokera ro kamugunda batanto me to kuiriga kwa murogi ndakaumeku okay akaongerera rogi riu kararoka mugunda na wandu aya all ti andu mamenyanagie ne matiratindanirira na ti andu mathomeire orogi moyo murogi matiana tani ni mugi ni thomeire uria rogi mekaga ni thomeire orogi ni gukura mundu ngura warogetwo na kina oyo hana o ndangirogeka kora ndu matangirogeka oyo hana tari kora ndu matangirogeka ona ungitindo ugikate utinjo kirugaruga hau haya au mucebe ndangirogeka na ni njui maundu mariekaga ndungirogeka tukanite ru na mahoya riu ndauga hari program ino ahetwo ni murogire ni tukurikia thikici mugwanja akenja waru na moko akauta waru akara ejithi o muthenya waru kenda na ni ngireu chairman na ni inde hoketwo ithe ti sore tondu waru ici kenda ri cie njithi ri mwana ithe ndegukua maire ni nyingi ni ona riu tiga kuingiha no akue ni undu ni njithi kina chemical tondu ena chemical ikoragwo waru thiini na waru ingihia ri chemical niyo yumaga chemical itagwo Caribari melanogustas Caribari melanogustas vua Caribari melanogustas vua eyo ni chemical iria ikoragwo waru-ini itatherukite ikaga atia melanogustas vua ungithoma haha mwico ri vua ri nda itunguha rimwe vua adi melanogustas vua eyo ni ikoragwo waru-ini gatama mundu aithera na nä kwaiguaga atumia mena hau makiuga atä rä rä na mwarä warä a rä nakä rä ire waru hä ndä ä yo warä no romanire enarä o na tikai guona gweterera ena no gå ciarwo ruga mutumia å ngä auga ndauga kå u matigiraga ciana aya ona warä a rä waru rä nä å ndå wa chemical na ätagwo Caribari melanogustas vua ä nä okoragwo waru-inä koguo må ndå angä rä a waru maita merä matatå ä gå thiä njithä ä gå thiä ugue nda nä yatathå må ndå å cio ndahurå ka niä mwenyewe rä tuä ka må ndå må gä ndärera andå maiganona inyuä nä inyuä må kå ruta wä ra må thenya wa må thä kuma iyo inyuä a Friday a Saturday a Sunday na nä må thä rå rä u ndä rabanga waru ici no nginya cirä o ci waru ciothe waru kenda koguo tå gwä ka atä rä rä waru ici kenda rä tå getha tå biri tondå å rä a ndatwä rä te saizi må rogi ndauгä te saizi ithe ndarä sawa tuigana bano ugacoka riri twaru tutu ri niguo to ni tuya kuria ri we wambe wenje waru iria ci mugunda weherie ucoka we twaru tutu watuhihia ni tuhihio ututhike tuhiu koguo ahurahuria ri no kaurua ririaga mundu ucio nako ibada asa hena Calvary Melanogustas vua adina chemical ya mu hena chemical hau tagekuwa mundu ucio no akue asa ciamari ndareciria ciamari ndareciria wamuhangira na mwataria maprofesa mangĩ marĩ kũu bũrũri ũyũ
Ngakore karimba bena Mustafa. Atake kire karimba bena Mustafa. Ngene kugani agwetorera. Ni agwetorera. Niko mugwanja ithire. Niko mugwaithire mugwaithire. Rapotoro moro idati ndagicoka na guku. Orocio no wathi. Toni ta punishment iraheo. Warikia uinuke. Friday niguekire. Akiroka. Aciundu magitwara tu firifiri. Riri makiumbika. Agithia kihuragia kiriaga. Yole, Saturday gicinga na family yake. Tu firifiri no mari wira ucio. Na macoka ni atiri. Rere? Irari ajerengei. Arathie tu firifiri. Arathie. Arokararia. Urabanga tuthi twira-ini ni uguo. No gabanga tutaganite niguo agakorwo ahucuka twa mbere. Ahucuka twa mbere. Na haria mwisho ri uigire ikombe kia ndubia. Niguo arikia kwa aringe ndu. Ndubia. Aringe ndubia. Rocine ri ti chairman. Shift. Ni mundu na shift yake. Okorokaga. Nabata na birika na twaru na gikombe. Nicinete twaru. Banga Nicinete. Dahuria. Ndabanga kambere gakeri twabanga na hindi akirikia ndu arakorwo nda ihana o riu hindi iyo twito firifiri ni twenda guikurukio na ne guku ri ugitwo twararia nginya makoro onu tikani twaharaharite ndatubanga twarukenda na kenyuma thutha ahuria akiria ndakira gakanana gakenda itwarika gakenda ndo agikombe ndaigire ndufia gikombe giki kia muringa ndakeigo hau githio goitera ndufia guo ri Mira jamba na gukobeba na jamba no gukagokete Ule benyo ndufia yarikia kwenja waru Arikia kwenja waru ri ndaringe ndufia mundu cia turire etondu ndekwanjia kwaragara ati niititwo to muthenya wa mbere naitirwo muno tungikamuhangira mai ndikina birika haire aifata Saide muhiyo jore njogu na ni muhiyo na ni ndufia tondu murogi ni akananitie cukari ara naumia fio punishment cia murogi cigirite cia citani punishment cia murogi na kihendo emugunda hada waru ya mbere jamba na roka huriti mwisho indere gikombe gia ndubia na ni kiria kinene na ndathukia birika uguo ndaigua ĩ sawa na yatinda makara-inĩ caiũ kĩnogonogo ndubia kĩnogonogo rĩu ndanyita thukitie ati na ndaigua ona arĩkia niĩ no thiage wĩra eyongerere na tondũ ndararia akĩrĩte ũguo na wamwĩra ndĩraigua rĩu arona na ciĩko akaria thikũ 7 ciathira na nĩguo akaigua koguo na ngĩiga gĩkombe rĩ ndamba kũmwĩra Simbi kana aranyona mbona kama maitho nĩ maronana kurwe ũguo nyona kana aranyona ngaria gwĩka ciĩko ũtandenda kũmbũka ngamuoyotera gĩkombe na ndona nĩonire gĩko ndung'o haha ndung'o ĩregeire haha Thie goitera ndubia ndung'o-inĩ ũguo rĩ kandioro kangĩ kahana mũrothi o ũrĩa arathukia kũndũ kũrĩkũ Gatirona nikioreka ma. Gatirona nikindireka. Gatirona ni muoyo turahonokia. Ka mundu enda guthira. Na ni korogwo ararogwo. Na wira turutite kapere. Tungigakinya ni gukinya hendu bia. No na ni tondu mundu mugire. Ni ho njugire. Mundu gukua ri. Oragitwo ni waru ri. Na muthikiria kumenya uria bururi Yohana onogo onaga kumenya hati undu egwikara ndiwa moyo niki kina bata ona ki kabaja bakue Muthikĩria ndaikare nduma. No muthikĩria ndaikare nduma-inĩ. Ndahuria ngathĩti. No Express. Ndathi ihenya. Handĩkĩtwo gata wega. Nĩ twakuonire we. Nĩ twakuonire we. Twakuonana
maitho be kuria thibitari ya Naikuru ugakora mundu akomete akihihia akiritwo mibira ugacomora ugakorongi aikirwo thakame ugacomora gathakame Kimani wa Ngoji ni ri kwira ni onire uria Susan Kihika ekaga Susan Kihika orio ke gavana Neke kire Kimani wa Ngoji rauga we twakwonire wega muno tucutherie kamwanya-ini kaingira thibitari ona mundu ni akirwo mai ni matheruka ria rikiingira ugatheka ugacomora ugathi hare ukona mundu arekirwo thakame ya A-. Negative. Nena ya D+. Ugasomora ya D+, ugekira A-. Karo harena ya C-study. Ugasomora. Kimani wa Ngoji kuona uria Susan Kihika ekire thibitari. Tondu ati magithamia riri ugithoma ha cap 83/1 -2 #4 marathamia thibitari marathamia thibitari arwari aria mekuo ri arwari aria marari thibitari maroro mainuke midterm Mau thibitari enge kihinguru no mathie midterm na magoka meharire ni undu wa games ndauga maracomorwo kire rĩera-inĩ Kimani wa Ngoji ni ekuhota gutariria nio meko nio mena agiuka na guku acoka ndathie haria thutha wa ngathĩti Thũgũnũ Express wathiwe atia we tiga kuga ati ambunge maticiraga me kuria mbunge ni ngucuthagiriria ambunge makiaria we ukoragwo komete fo ta king'ang'i ona ndumenyanagia na wokira ni kwanjia kuga hu ati matigucemanitie ngenwa papa icio ngwakwira rau Agora waturaga toro okira ni kenwa papa tamedo okiria ngiona tau ni ta mundu ri tau witoro ukire uri haya kairiwa ria rirenja no kugita gutire ndwire hundu uma toro ndungimenyire kwina riwa riu cunga ni aratariria uguo niguo urawa wira wake ni gukoma okira gutire kurakamwa akoma ndio ni gukamirwo dai agakoma we hinyo na ni gutoro na Ikuru thibitari thonda kwa githuri ndira atia ana thikeria ngikiura ni gutoro ni Kimani wa Ngoji muthikiri ta kumugwatia homa ndukarie muno na githuri kiu na iwa miberethi ni micomo